Radina Brena kwirorera inoro rucine riri ni ndari akeri ria tafarire no na tukurehagira ageni kuma kundu gutiganite tukaria maundu maria mari kuo bururi-ini na wega tuteithiriria na ciuria undu mwe na mawoni kwetukira namba yakwa ya SMS iria ni 22488 twina Gladys Shania ari coordinator kana mutafariri wa kiama gia TNA kuria kaunti ya Kiambu na no acaragia gugithurwo ari ta mutongoria wa kaunti ya Kiambu mwena wa atumia hindi ya githurano kiria kiari kuo mweri wa 8 kana ndahitia tiguo horo ni kwega sana ni kuhoro ati mafurati ni mudubura muno kuria theka ndona ira de ready ni gitumiro mbica nyingi theka ira turi athumbure muno ni fraud gukara hafio nyumba cia andu cigathuka indo cigathuka andu makaremwo ni kuma kwara hautari gwa kawaida tondu atutionire ugo hingo ya El Nino no gwiciria ni drainage zero cihingarite fio either miako igakura gutagireire kana maratathi maya ma nairo ni maraniro ni wahongo na itumi nyingi tondu kurari kuru muno ira kuma rucini rwa thinashara thaa 11 tutikomete ni gwitika mbuci andu ni andu ngi mahutitio ni andu ngi muno mahutitio tondu Kiganjo Estate na ni ina andu aingi muno thini wa Thika house ni tondu ni medium landless na kuna kuniki hake ne toro ni meci ogeta meci minene na ni thukete fio na twina kundu kungi wetagwo kia Dutu Makongeni ona Thika town yo yenyewe Kenyatta highway iga fulani okay ona gutuka burane ya Ngai no he undu hihi thio turi tandu twekire kana twekete kana twagite gwika nginya mbura yaura igatuka gututhumbura ku mwana wa Thika gwiciria plan ni kindu kia fata muno thini wa town yo yothe kana ona thini wa mikarire yo yothe na ni twa ati Thika ni town ya 1920s na ni town ikoretwo na industries na factories na no cirathe cikiongererekaga koguo ni tondu wa maundu maria mekirwo miaka iyo ni mekunidi kwararamio na wiganiri wa mahinda maya ariko ni faifu cia mai cia drainage ciake na Thika no yathi kiongererekaga population tumenya ati Thika ikoragwo ikihosti gatundu north gatundu south gatanga Kandara Ikamba-ini koguo ni tauni gicukiro kia andu aingi muno ndegwa woiga ati matiga ma mubuga wa itura mashimo ni mamararutaga wira ma county gutire ndikwenda kwaria uhoro wa ma county tondu tigo ndironire kana tigo ndirambite kuona ni ndiri umwe ara marokirire thaa 11 cia tukuira guthie gwitika mbuci andu ara marahota gwitana na matiga mara ndirakorire ground ona mbere uteithio giukite ni matinga ta meri kana makiria meri ma mubunge wa Thika koguo aikoro he mangi marokire thutha-ini no koni harokire tari mwogo thutha-ini ucio ya kuma mwena wa county no ni ngwenda kuga ati disaster management ya counties ta iria cina matauni ta Kiambu kana ta Nairobi ni kwenda irona njira nene muno tondu me family ya tuika affected kwina mwana kwina andu angi harafu kwina mirimu ta korera ya gucoka igutukore tondu drainage iretanio hamwe na kindu gitagwo drainage system cia cioro na kadhalika koguo ya gwatuika riu andu mekuruta iratu maingire mai ni mahote kuwindi kuthikura marathi no tukona mogwati manene makire wala tureciria apart from properties so the properties no hote gwetha ingi no he maundu he mirimu ingi ingioka ta family kwathiri muno tukaga gututhumbura koguo andu acio maruta maguru do marutire andu wira na drug wetu to ni jwe ki na kia disaster management at the moment unless kuna national outcry at the moment thini wa counties thini wa ministry ya health nego dathi mono Gladys da kwa mweke wa koria de tondu we mwikari wa Thika na uri umwe waria mara gitagwo nigetha magakiheane uteithio na tukokone mugutethio kwagiriire ni twathuranire mweri 8 wenana tucoka tugithurana ringi mweri 26 no abunge twa mathura ri marokaga wira umuthi rucio makahinga ni hora mani twathurania mweri 8 na tugithura andu othe abunge MCAs magavana na president tukimuthura muno no ni twe ni hagire gathina uhoro wigi president no uhoro wigi andu aya angi othe kutia gavana gucoka thi hatire gathina keho tondu othe me obicini gweci yogi ndi kwa bunge ni ukumakora
Continental House no KICC nego na Continental House yamwe ogithikura kugekora county assembly no shirathi na mbere na kogo gweciria after uthino tariki 8 bacoka twokuhurwa president 26 nitoe tukoretwo o ithuothe na twabunge marika ona aria matakoretwo mari athure onawe no ri ungi nitoe uhoro wigi campaign cia president ithuothe turari okuo tukimutaithia kogo ndiweciria hena gitumi gia gutuike ati president tondu ni agire thina riu aya giothe me siasa-ini o icio mundu agatiga ofisi yake kana agatiga kiriro kia andu ake akegwetia undu ucio kogo gweciria right now mieri 3 no ino wakana urathie ni twagio ni kuona o kaundu ta Wanjiku todo na to Wanjiku wothe ungihota ku understand dynamic cia gukorwa ati githurano kina petition kina na nginya Uhuru mwenyewe to ni hatire vacuum etigeto thiini wa ofisi yake ati tondu ena cira no turona akiruta wira tutitona bururi rugamite no thiini wa counties thiini wa constituencies thiini wa wards maundu ni very slow maundu ni tamaruga na andu aya meite-ini MCA ni mehitithirio governor taguo senator women rep na aria no guti undu mareka na riu woria mundu ukaigwa ehe no eru na sereka nasa ekire na riu ukona tani ndreuri maregwatia nasa ndreuri kilakire muno ira kamau ndreuri atiriri mubunge wa theka ira angiregwetie nasa ri age kumari kungirathiri ate auga hingi twe recess ni horo cio ndingita kuruta twirutha ithuĩ koguo nĩ gwĩciria tũtiratwarithio wega ta Wanjiku tondũ he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ kũrobi kana communication rĩu abunge aitũ me kũrĩa bunge ona ũngĩ makora kabiteri-inĩ ya bunge mararianira hamwe na acio mareta nasa ona ngakurihira bivu kandihira tukayana kihanya tukahagi mundu wa nasa na mundu wa Jubilee nimekurianira me hamwe mekuria bunge no makinya kuria bunge thiini horo wa gucira masira mayai uhoro ucio ganyu gatuika ni baba njuru no moimaja mukawa-ini me hamwe aikorwo ni abunge rĩrĩa marenda kuhĩtũkia ũndũ ũmegie o personal ta abunge ta mishara yao kana kaundu kegituma undu twao mbeca cia kumagara hingo ni mahotaga kurobana na magataithania na makahitukia undu ucio ko ni ndiruga atiriri ni turamenya uhoro wa committees na tukamenya ati ni uhoro wa mabunge itingusa gutwarithia business yayo matari thini wa committees na tukamenya ati aiko ni nasa ni agite kuhiana members a committees yao wanyito na ni party ya bado marahingisha speaker na gutwarithia na mbere wira wake thini wake wa bunge no ngauga atiriri ogwo waboi ahotaga kuguranira cai na Otieno ri na Otieno akahota kuguranira cai na Wekesa ri marare muniko ni outside the parliament ku marariria macio makinywa cai gaka kugeria guteithania ati we ni guthuro wa thunjo gwaku ta mubunge na riu twathira kiundu giki ona miaka yaku 5 ikurira thi no ko tudukamio dukamio nigetha mahote kurobe the other side moke hamwe maiguanire mahote kuhitukia mawatho maya kuringana uria Gladys uratareria ni ati abunge matirahuthira utongoria wao guteithia bururi kwehera ithagathago-ini kana mathina-ini maria twina mo uguo niguo ingiuga matirahuthira skills tondu leader ndaheto skill we mutongoria tondu na skills nyingi ungihota kuhuthira kurehe undu uhote kuhituka neguo tarekagoria atiriri ni tuonaga muno atongoria kana abunge amwe na wa NASA magitetera NASA muno magitetera mutongoria wa Mheshimiwa Raila Odinga muno no kamone ungi wa Jubilee ukarigwo kagwathire atia tariu he undu magwenda kuheana ngerekano na ni ngerekano ya kipekee muno tariu ithuĩ ona tugika siasa ni kuri undu wa gucina kini wanyita no undu ucio wikurukite no kambata no ngirwa mwena-ini wa NASA ngugo gwite guconoka no ngirwa mwena-ini wa NASA andu acio ni mangiro umuthi mugwe kibira
gutire mundu umenya gora mekugwa kibira no makora magwite kutamba no muthi ungira andu rucio tucemanie Nduberi kiharo turaheo cigana hena kindu bathie kweago haisha turatwarwo naki no raira ngiuga rucio gutire wira ni kibira othe magathi umakoraga ku ithuĩ tũgĩkoragwo busy ithuĩ twĩ busy na kaundu kau twageire ni cake nwanita undu ucio ndirauga wethe na we iguru ni ukoraga nginya andu marathie nginya tugera ni fundraiser maratwara munene wao kana handu na ni ukora hena kindu kirahitukanio haha kianda kiri okuruta kogo ndugutwarite munene ucio kana nduguthiete fundraiser na kindu gya kukuite ukumutwarite akuhe kindu wathi kumuikiriria no ndu ucio ni urathukia nginya maundu maku uguo ati nigetha warie uraria nigetha wonekane na uiguikane ni uraria munene amenya ni urouga no ti kurwa urarwa bara kuma ngoro-ini yaku niguo riu ri andu aya ri tutiramona magitetera kiama kiao tutiramona kuria macinani wajikoragwo ndarona makiruta wira na riu ni mieri 3 kuma magikate magithurwo ungimatara atia ni undu ringi matara ni ati undu wa mbere tondu na ngatheti o hanini tuona ngatheti tuonago wa tongoria na Jubilee ndikuria mathire ndika nebu ya maiguire wewe no marage hao na tukira ngatheti coka ikumandika no undu wa gwenda kuga ni ati ni wega thini wa tongoria andu makona passion ya leadership ikoro real atahigura uratetera mutongoria uramutetera weta kama uwe haria uri ukimini uguo no kuri angi mari ndatu ogutetera nigetha aiguike ni araugire nigetha acario ati ningania wikaga no ti tondu wa ngoro yake kana kura macinani na reke njugi undu ungi ona gutetera mutongoria kama utokanua kanua neginya ciiko hingura uraga gwikira Wanjiku maundu maria ugete ni ogwika tondu ugete ni ogwika nigetha uteithie mutongoria wira tondu ugete ni ogwika nigetha weke maundu ma thini wa manifesto ya Jubilee hingura uraga gwika maundu macio ndurateithia mutongoria ona ungetinda ku ukigamba koguo wega uteithie mutongoria na wira waku tondu nake Wanjiku agatua kwaria uhoro wa maundu maria atekeirwo akuga ndekeirwo ni thirikari ya Jubilee na thini wa thirikari ya Jubilee we muthure niwe wa representete mutongoria wa bururi ki kundu ku na kogo wakorwo wa muleti down na kogo wakorwo mutaithitie ko ntunyitire mutongoria na kumurwira na cieko muno makiria tondu twamurwe na kanyo gatheri gutegwikika no tugaconoka Wanjiku arenda gwikirwo atia Wanjiku ena maundu mengi muno angenda gwikirwo na no mo eragirwo na atekwirirwo still arama need tari ni twari uhoro wa bura na bura no nginya ngiura tutegemirigira tondu ni ya Ngai no bura etura irakora Wanjiku ahigana atia irakora Wanjiku eha undu koni farafara urakora Wanjiku ahiana atia undu koni mathukuru haru he thukuru emwe ndironire ira yarahirio ni mairi nginya ndirarigwo ni kuria kigero gikuingirira wanyita aiko ni thukuru cio cihiana atia gukiura bura mwarimu mwana kirathi kwina dirisha kwina mirango kwina thitima president ni ahianire uhoro wa ita okay ino ya mile thitima ya last mile ni cia hotire gukinyira andu aiko neno ege subsidize dino ya 15,000 kaneno ya 35,000 kuria kugina kungi na jira nguhe wira ni muingi muno waji ura Wanjiku arenda na ogegeria haku we ta mutongoria ogeria haku na wina andu atandatu au kugereria we ta Wanjiku wina MCA wina MP wina governor wina woman rep wina senator wina president sincere andu atandatu we uhetwo guo ucoke utuike atunyo kwaga guthirima no tugire Wanjiku nyarumukira gigi yake ndio muno ni kurerwa guikarwa the kwario uhoro wegie uria thina uyu turi naguo wa kiuteti ongethira hithi kana gukagano thirikari kana guthondekwo ituro ingita uria andu amwe kanitha makoretwo makiuga hau ungiuga atia gweta mundu wina utauku wa maundu maya gweciria na ngureta mwana siasa na ndanarugama na ngagwa gwenda kuga ati gutire acidi eri ni umwe
ni umwe na niye kama uri ndagoire ndathire na mbe na kuruta wĩra ndutaga na nĩ ũĩ wa community ndiacokire thutha kuga atĩ he angagiathire cikurukire aca ndathire na mbe ona mbere koguo ndakuga atĩ tũtiye kuona president yeri president nyambe ehitivio aikarire gĩtĩ gĩake arĩkia gũikarĩra gĩtĩ mũndũ ũmwe arĩkia gũikarĩra gĩtĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũthũire thayũ nĩ ta ndĩwendete ngemena arĩkia gũikarĩra gĩtĩ nĩete aya angĩ othe amũrĩ atĩ mũrendaga twĩke atĩa rĩu tutwarire bũrũri na mbe ece amani wa mũcemanio ũrĩkũ wa mũcemanio ũcio no gũtirĩ hingo tũngĩcindana nawe kura ciuge nĩ niĩ arabu na mbere ya hetwo thũmbĩ yakwa ningĩ ona tũrarĩrĩria atĩ na ndirĩ ndĩrakĩgĩa thũmbĩ no ũkorwo wĩ ciamani wa mũcemanio ũcio for example no ũngĩkorwo wĩ ciamani gatagatĩ ka Raila na Uhuru maikarathi kahinda-inĩ gaka koguo nĩ Raila eterere Uhuru ehĩtithio acoke nake Uhuru ete Raila na andũ angĩ toto Raila eika by the way ndigagwo nĩ kĩ Raila nake ararwa haro eika ya mũgate ũcio areta mũgate na nginya na brodi thikũ cimatethondekaga nuthu mũgate nĩ watuĩkire mũhima kũndũ guothe amete othe tondũ to we eika okoti acio wainaina othe mete acio matakĩrĩ na ũritũ ta Raila ũritũ wake ũragĩũkĩra na ũngĩcindwo nginya na kure mwe wĩ mũcinde koguo tĩra matatũ-inĩ na cindĩte na cigana na wacindwo na cigana wacindwo nĩ wacindwo mũcindi nĩ ũyũ koguo nĩ ngũria Uhuru aheo thayũ nĩgetha tũhote kũgĩa na thayũ bũrũri-inĩ tondũ wona Uhuru aheo thayũ twathi na mbere na thirikari ũrĩa yagĩrĩire onake Raila mwenyewe nĩ ekũgĩa thayũ ndegio ndenda tũhũmũke no mbere ĩyo rĩ tũrĩ hau hakuhĩtithio nguonaga kana atongoria na Samuthenya ira maraugire Mheshimiwa Raila acoka kuma America makamwamũkĩra ta mũthamaki macoke mamũtware handũ mete sheikh mete jaji ndiye nĩ jaji ũrĩkũ matinoiga na mete atongoria a ndini mamwĩhĩtithie eta president wa Kenya kũngĩthia atĩa ndigwĩciria harĩ ũndũ ũcio ũngĩhotekeka thĩ wa watho koguo ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ illegal ũngĩkorwo ũrĩ treasonable na nĩ tũĩ atĩ kĩho kĩa treason thĩinĩ wa Kenya kiugĩte nĩ kĩnyongo tondũ ndigwĩciria Sheikh ũcio egũkorwo akĩhũthĩra watho ũrĩkũ egũkorwo ndahũthĩra watho wa bũrũri ndigwĩciria jaji ũcio nake egũkorwo akĩhĩta na kĩ na jaji ũcio ahetwo nĩ katiba ĩrĩa twĩna thĩinĩ wa Kenya koguo ndireciria thĩinĩ wa ũmenyo wakwa ũndũ ta ũcio no ũhotekeke na mangĩkorwo magĩkiuga ũguo nĩkĩ kana na secondly nĩ ndĩrarigwo nĩ kĩĩ kĩratũma mariganĩrwo atĩ twĩna instruments of power na instruments of power itiheagwo andũ erĩ iheagwo mũndũ ũmwe koguo nĩ ngwenda kuga nao kĩu nĩ kĩiro kũruta kũira mũndũ na he handũ hakinya mũndũ arĩkũire too far na korwo there is only what you can hold na gwĩciria rĩu he andũ megũkinywo nao thirikari ĩkĩrute instruments of power ciao na makĩmera enough is enough Akenya nĩ anogu otoguo ndĩraigua makiuga na nĩgetha tũngĩthiĩ na mbere ũgwĩciria marauga ũguo nĩkĩ marauga ũguo tondũ nĩ marenda gũtindĩka thirikari rũthingo-inĩ kana nĩ marenda cause anxiety andũ manjie gwĩtigĩra na threat cia mũthemba ũcio na rĩu ĩkũnindi andũ na mũno mũno a mbunge itũ tondũ twĩna institutions twĩna mbunge it's an institution twĩna judiciary it's an institution ndigwa acio nĩo mekonid marũmie rũhonge rwao wega agĩkorwo nĩ a mbunge mauge ũndũ wothe ũtahĩtũkĩire mbunge na tondũ katiba ya 2010 ĩrauga tũtigwĩka atĩa tũtigwĩtĩkĩra na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ kaũndũ gaka ka thikũ igĩrĩ recess thikũ 25 recess tũtigane nako tondũ maũndũ maya magĩkĩka andũ magĩkorwo me mbunge magĩciria ũrĩa me counterpoint maũndũ marĩkũ maũndũ maya no ta kũgĩoka kĩũndũ gĩcanjama nĩ mũndũ aje gwĩtwo wa Laikipia wa Mandera atĩ ũkai na mangĩ no korwo me handũ mahana mũrĩmi ũrĩa ũthiaga karĩma ndagĩka 10 akaumĩra ũcio nĩ ũgũta ningĩ agacoka thaa 10 akauga nĩ kwagĩa heho kama ũcio nĩ ũgũta no menya gĩthayo nĩ kĩrũmio na Bible-inĩ rora wareherwo kĩ tũgĩcokereria nĩ ngora ciũria cia nyũndũ mwe na mahoni iria mũratũma gũkũ studio tuna Gladys Shania kũrĩ namba 22488 ndona wareherwo kahũa nĩ kahũa no nĩ gaturungi nĩ wa gaturungi Kamau no nĩ ngamaga ona ni no kudarehero